credit ciacio gwikorwo ni ndina lounge ndiki mwana kiu icingi ciothe igagu support nanyita na ciaragia kiugo kimwe aria mangiathire mathie kundu kumwe no urigua haro ya wenyewe kwa wenyewe so ona tugiukaga copyright cia ngona andu hena problem ya andu ya matia he handu morire na riu horo ungireka kwario ri riu ningi tugute generation ingi music-ini muini ri angiaga kuninwo ni muini aninwo no tari we ithu ruta wira uriko we wa media niguo ungiaga tiga andu wa media mangikunina ri we no ninwo ni atumia thoko angogininwo ni andu a matatu ndungininwo ni andu a buciri mundu aninagwo ni aria murutithanagia ki wira ngirutithania wira na masingle mother maingi muno na he kindu ndarikirie guthoma gwi single mothers gutiri kindu gikio na kiruti wira ta single mothers gutiri kindu ki ngoro njega ta single mothers gutiri kindu githa ta single mothers. Gatha cia mwanya mururi wa Kikuyu Trending ni gunyite ogeni na muthenya wa umuthi tukureheire mugeni wa mwanya muno agituinagira nyimbo cia wenda guku thini wa ng'enda cia ukinyaniria na ti ungi ni Kimani wa Turako tukite kumenya hihi thutha wake gukorwo agitwira ati ndiriragiria ukaringika ringi ndiho niguo ngikuhure kisire hihi gwagithiri atia na ni agikorirwo akiruta rwimbo rungi agikorwo akiaririria single mothers koguo tikiria ngoro ngikunyita ogeni niguo tukorwo tukiarariria nake neire na wenda cinekarati na tukirugia mwaka tetito mugithi twena hekira mwangi hindi ria ndetirwo nyine paromo giuka uyu tengere te na wakinya njuku-ini wokiringika ni misago karingika ringi ndiho tucokere undu ucio ni wangenirie muno ndakuheire rira na miromo yakwa wokira ukihimbiria no ngihura kisi kairetu ni muonanire ringi kana riu ri gastori kau ni karaihu tondu gastori kau ni kari kauma no maheni tuge maheni tuge ni creativity yani gwe serious ndo no ndo cio gatuika story yo ni tayama na andu makenda story yo yes hi kuri mundu urakurora rita ria mbere ri na ndarataukwo ni mundu gwitwo Kimani wa Turako no Kimani wa Turako ri ni mundu ungi witagwo Kimani Kimani wa Kamau no oka wini ni akaita Kimani wa Turako na riu ni rio ritwa riakwa ria wini na no njuge ndi muini na muhuri wa biashara yes Kimani wa Turako aciareirwo mwena uriko wa Kenya na thomeire gwitu ni Gatundu South handu hetagwo Kiganjo yes ugikora nigetha utuke ni kwambiriria wini ri ugikora ringi ni wathiega music festival no wainaga kana wokire kwambiriria kuina wa Kigimara reke tuge atiriri ndi munyinyi ri ndi thukuru no kuo tundainago uguo na kwenda uguo tukwaya uguo no ndiari serious ni by the way thukuru kiria ndekite no inegene kugia andu na ndiciragia kugia ku andu ri nikuo ndendagwo nyine ngaga mundu wa kunyonia to ni ndacokire uka kuina ndi mugima yes hihi niki gikorwo gikuguciriria ukorwo kiina nyimbo cia mataro ni maisha-ini makwa ri haria ndambiririe ndoka Nairobi ri muini uria twacemanirie wa mbere ari John Demethio mutigaire na ucio ni watumire ngaina to to the real sense rwimbo rwakwa rwa mbere kiugo kia mbere John Demethio niwe wandikire na guoko gwake niwe wandikire kae ke mwana kia ruguru rikirimu akinjira andika kuu kungi riu nona winu wakwa wambiriria na nona no wanyita ndanyitwo ni mundu uria music-ini wari the best we music ya Gikuyu na riu tugigithie na mbere yes kwana no wako ugikimugwetari titekiria nguria kiuria tukimwe kigie mundu gwitwo John Demethio mwini twahete gitio muno na ni mutigaire arokihuruka uhoro rau no muhegete relationship yaku nake ri yakoragwo te kana John D akoragwo akiririte na aini aria mareyukiriria na njira iriku haya John Demethio ari andu aria riri wa mukinyira kumukinyira kuo kwa ri hinya to ni andu ingi muno mendaga kumuona umuthi rucio no kumukinyira kwa ri hinya no nawe wa mukinyira
we urare upcoming watuĩkaga star tondu we ndarĩ nũra ngoro iria cia kũhitha ũndũ nĩ andũ arĩa merutagĩra gũteithia tau nĩ andeithirie kuma na ngoro meciria na hinya tondu nginya rwĩmbo rũu ndarĩkia kwandĩka nĩ athire studio akĩnjĩkĩrĩra mũgambo we mwenyewe akĩnyinithia backup na ti atĩ nĩ kũmũrĩha ndamũrĩhaga nĩendaga ngatuĩka kĩndũ yes gwa kahinda karĩa ũkoretwo thĩinĩ wa wĩini-rĩ hihi thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Niĩ no njuge thabarĩ yakwa ya wĩini ndĩanditũhĩire ona gũtuĩka rĩu gwĩtĩkĩrĩka kuo rĩ no ndagĩtekire time na he ũndũ Ndemethio anjĩrĩte hĩndĩ ĩyo tũkĩina anjĩrire nyine piũ nyine nyĩmbo nyingĩ biũ itekwenda kũmenya kana andũ nĩ megũcigua kana matigũcigua bata niĩ nĩ ũguo ndandĩka ngoro nĩ ndeka atĩa nĩ ndandĩka kĩndũ kĩega agĩcoka akĩnjĩra ndũkanetĩkĩre kwandĩka rwĩmbo wĩika wandĩka warĩkia rĩ ĩtarata ĩrĩ atatũ mwambe mũrũthikĩrĩrie mũgacambua rwĩmbo rũu kuona ũkĩrĩ mũini wa hau gabere rĩ na ndagĩka ĩno no ũrakĩina nĩ challenges ta irĩkũ mwakoragwo mũkĩgerera mũrĩ aini acio a hau gabere ũrona atĩ thaa ici maũndũ mathiĩte magagĩcenjia na wahotire kũ-evolve atĩa kuma gũkorwo nĩ warĩ kuo mĩaka ĩyo ya gabere na thaa ici bado no ũrakĩina ũkĩrĩ relevant? Gwathiaga atĩrĩ hĩndĩ ĩyo mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ ta aini arĩa hau gatene rĩ nĩ anyinyi mũno marĩ ingiuga marĩ kana ona thaa ici rĩ me ngoro nyumũkanu thĩinĩ wao rĩ nĩ marĩ kaũndũ karĩa ga kũhitha nĩ ta kũhitha ũtonga wĩini-inĩ kĩrĩa matamenyaga rĩ ona kũrĩa maimĩte no hakaima andũ angĩ toguo nĩ twakoragwo na rĩu niĩ ndikuganie tondu rĩu no igua ndĩ close mũno na John Ndemethio ũrĩa ndendaga ndahingagĩrio aini aya akwĩrera rĩ nĩ makoragwo na thĩna mũno ona gũtuĩka rĩu nĩ ta kwegega rĩu no njuge nĩ kwega nĩ ũndũ wa technology he maũndũ maingĩ mũno mũini angĩhota kũrun through technology rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ rwĩmbo no ũngĩawĩiguire radio-inĩ na rwaku kũhũrwo nĩ ũngĩarwetereire wiki igĩrĩ ũtũraga ũthikĩrĩirie radio no ndũrĩ warũigua na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrathaithana tau ningĩ tua kũrio rĩ even though mũtikũrĩtie rĩ aini arĩa manaina nyĩmbo njega citarĩ kũndũ ciathire nĩ nyingĩ mũno that is why ũrona thaa ici kwĩna nyĩmbo ireyumĩria ũkarigwo gwathiĩ atĩa tondũ rwĩmbo rũrĩa rũtiaheirwo airplay na mũndũ ũcio ndarĩ na hinya wa gwĩteithio na atĩa hihi kũringana na ũtheremu wa teknolojĩ ũrĩa ũkĩrĩ kuo thaa ici rĩ hihi nĩ ũkuona ta ũkanĩte na disadvantages o ciothe thĩinĩ wa wĩini? Ingĩtua kũrio ingiuga gũtirĩ ituĩka rĩkoragwo rĩ ihũthũ na kuma analog gũka digital rĩ no nginya hakorwo na mũndũ ũkũumia na mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thĩna mũno nĩ ũrĩa ũreganaga na technology to technology ndũngĩbicana nayo na technology ĩngĩũka ũmĩtĩkĩre ĩkoragwo ya advantage kũrĩ we ũngĩmĩrega nĩ disadvantage toguo rĩ haha nĩ wĩtĩkĩre mũtwarane nayo tondu kwĩkorwo thĩ yothe ĩrahũthĩra technology ĩyo rĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtigwo cassette-inĩ na CD-inĩ tondũ thaa ici nona thaa ici ũngĩthiĩ nduka-inĩ kũgũra kamacini kau ga gũthaka CD ũgũtinda ũkĩũrũra nona CD yenyewe empty ndũngĩona ũguo so ihinda rĩu nĩ ihetũke nĩ to hetũkĩtwo nĩ fashion ya nguo nĩ ũguo we nĩ wora tũrĩ wa maũndũ-inĩ ma kĩrĩa rĩ tene twarĩ na nyamũ gĩetagwo kĩnanda tũmwe tũgĩũka CD tũgĩũka USB twoka rĩu nĩ YouTube ngũria kĩũria kĩgiĩ piracy tũgĩũka ũrĩa kĩnanda-inĩ CD-inĩ USB twoka YouTube rĩ nĩ rĩ cases cia piracy ciakorwo cigĩka atĩ mũno kana nĩ hamwahinyĩrĩrĩka mũno mwĩtaini cases-inĩ cia piracy? Harĩa piracy yatũhĩngĩcĩra biũ rĩ nĩ CD tondu CD yoka rĩ nĩ yarĩ na mbeca so nĩ yagucĩrĩirie aici aingĩ mũno nĩ matũhinyĩrĩirie mũno ona gũtuĩka kũringana rĩu na hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ CD yarĩ na advantage nyingĩ tondu nĩ kĩndũ wendagio ũrona rĩu kĩrĩa tũrendia nĩ rĩera ũraiyo rĩera toguo ndũngĩhota gũtara wĩiyĩtwo kĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twahota estimate nĩ njiagwo CD ta 100 mũthenya hena rwĩmbo rũinĩte rwĩtagwo Paloma nĩyo nĩ rwatũmire ngĩkũmenya na apart from rwĩmbo rũrĩa rĩ itanũria kĩũria gĩa Paloma rĩ Kĩmani Waturako ena nyĩmbo cigana? Niĩ nyĩmbo ndingĩhota gũkwĩra wega nĩ cigana no ngwĩre nĩ over 200 iria rekondete audio imwe video iria itarĩkĩtie cie studio ndena over nyĩmbo 200 yes. Rwĩmbo rwa Paloma rĩ what was the inspiration behind it? Weciririe atĩa ire rwĩmbo rũu?
Gutire kindu kiuruta gucunwo ni ini nditumaga mundu ecirie muno gucunwo ni ini ni kuhara ugakorwo nduri mbeca ni gutumaga mundu ecirie muno tondu he muthenya umwe ndainukire tene tonda ndari murwaru malaria ni ndanyuaga ndawa toguo ndiagereire tumicemanio tungi twageragira hwaini ndakinya nyumba ri ngirelax au na karimoti ndacenjia TV ngona kairitu gakwa kari kanini kara muno kaina ta miaka 6 karigwo niki njigaikarite ri kurora na kungiri gakoya remote gagacokia TV ni ri akoragwo na kibindi kiu gia Paloma njigaikarite nyina na ni kuruga araruga ri gatiricaini karia ga kitchen araikia mutwe hakuhi ariganirwo wakirora Paloma ngirigwo niki kundu guthi kurathi niguo ndoririe kairitu kare atiriri ngiona he TV ni he kairitu karaguthwo kairitu gakwa kunikania na mapiru ngikoria nini mbaya gakinjira ehe uria anti wa uyu ri ni muru muno na ni muragani na no hura kairitu kariko ngira kairitu he maritwa ma andu acio no nie kibindi ndikioi akinja akoka so sijui kana itwa Rubina Karota ni tata we Paloma Garufina nie gikiandika kibati ri ni ndari na computer ngithie computer-ini ngisearch kibindi kiu ngikora kiandikitwo gio nginya uria gigathira ngikioya karamu ngiukiandika riu thina uria wokire ri ndaririci rwimbo ri rwahurwo redio kiroko ri uria ngugite guguthie ri gugathie hwaini andu mendire kumenya mundu uyu amenyeire uhoro uyu ko magifuata rwimbo riu rwafuatirwo nginya atumia makinjitigira muno riu haria VCD yaimire ri ciana ciamiriragira guku bara sikone uria gibindi gigeka atia gigathira Ndoigua ni kiari nuthu no ni heanite nginya gikarika heanite nginya gigathira na rwimbo rwa ruta ri kwani rwagiukire na igweta inene muno arafu rege ne kwari na challenges o ciothe wakorirwo ugikigerera kuona wakorirwo kiruta script ni ya gibindi gikire TV ni hindi uhoro wa copyright ri andu ari muru na gutiari arafu umenye gibindi giki ti gia Kenya gibindi giki ni gia bururi ungi na nie ndinaruta movie ndaruta rwimbo so matiatindanirire nanie na tariu kiria kiratuma wone mathina mau maingi muno mau ma copyright ri ni technology oyo utie technology so wagura CD ri ari ukimirorera gwaku ri gutire handu yani uhoro ucio uroneka ni mundu ungi tondu tha icio kirora kindu YouTube ri andu ama manager YouTube ni marona ni kiurona tuguru hau tingiakinyirikire ni gutuhutiria rwimbo ruru rwa Paloma tugicoka guthie kiuria kiu kingi no ndi kare ngoririkana aya ngegeria hanini Paloma koro wamenya uria njiguaga uru riria nguona kiherithio ni tata wanyu Karota ngeuria koro wamenya tata guo ni muragani ungihaica ndege utuku ketuikarage rwai ungihaica ndege utuku uketuikarage rwai riu ri kuringana na uria ndirona kunyitanite kuria thiini wa ngenda cia ukinyaniria ri andu ni makorwo muno magikwariria no ni thutha wa gukorwo kirekereria rwimbo rwa single mothers na mire tuhuteirie rwimbo ruu ri no nyende kumenya atiri niki kirakorirwo gigucungiriria we ukorwo ukiinira single mothers gitumi kia nyine rwimbo ruu ri my mother ni single na ni ngoretwo ngirutithania wira na single mother maingi muno na he kindu ndarikirie guthoma gwi single mothers gutire kindu gikio na kiruti wira ta single mothers gutire kindu kingoro njega ta single mothers gutire kindu githa ta single mothers reke ngwire nie no njuge tiguo kuri no gwiciria single mothers ni ikoragwo inyitireire bururi na kundu kuraihu muno tondu single mothers wira uria urutagwo ni single mother ukoragwo wi mwega gukira wa kurutwo ni father na mother hihi kwa mundu uria atiri hihi Kimani watura korio nake tari single father kana maundu magikaire atia ni undu gutikagi haro nyingi ri ni single reke tuge
siko nusu fatha siko fatha gutikagenda ciuria nyingi na riu ngarigwo atiriri riu nie ngihikia single mother nie ndi single father hikie single mother kapu yo ekitwo atia kapu yo ekitwo single mother father Ndio the mogetiga gutuika single parent mutuike no waigua kwagire kuhikanio muiretu na mwanake no riu haha tuhikania kana muthuri na mutumia haha tuhikania already single father single mother toguo no tugire atiriri uria hikia uria mutumia wa keri nake ahikire ndi muthuri wa keri riu no na mwena wa muthuri ni hararehe thina uriku tondu riu mwahikia mutumia umwe muri athuri eri uria hegothie no single mother ni andu a bata muno na ni ndimahete gitio that is why ndainire rwimbo ru na feelings ingi njega muno nginya ona nie mwenyewe ngirwenda hihi marakorirwo makiyukia rwimbo ruru na njira iriku we atumia ni mwaki mahiukitie rwimbo ru na njira njega by the way ndi rwimbo rwakwa rwa mbere kuina ngona masabiki magithondeka group ya WhatsApp ya gu support nie ndi nda support one mundu weinine no atumia acio mwitikie ni mari ngoro ya muciari maranyitanire mathondeka group maraiganio mekurugamira round ya rwimbo ru na ndoria kuria marenda round ire manjirie kuria ndiraigua ngienda riu ona ni ndiramenya kuria ndirenda no ni ngumuhe ni nguga o kaida gatari kuraihu yes hii ni undu wa mundu utakiguite rwimbo ruru ri renda ukorwo gituhutiria rwimbo ruru rwa single mothers wari wa maitu tiga kurira we umirerie wa mami teo ni muthuri tikuga nigwa muico wa maisha ukaviwa tigire minoru no kiuga ero ni tuthie ta single mother ndukamake wa mami tikironda wow rwimbo ruru ri kwani umekata rwimbo ruru ri niki gya ko inspire arafu ukorwo wi single parent tono wako kigota single parent ri tumathina tatu riko ukorwo ukigerera ringi wi single parent okay gwiriria atiriri nie horo wa single father ri single father ndihuana single mother na no nyende kuuga horo ucio wega nui no ukore single mother miaka 5 no ndungikora single father miaka 5 nwanyita taruta ta Nairobi muno ri koraga ni single father muthenya no utuku ri ni married no iku so horo wa single fathers ona nikiona ringi utegukuo urituri ndi ukoraga single father ti serious no mutumia angeamua ni gutuika single mother ona ngoma mwenyewe angiuka aikaraga single mothers na nikiona muthuri agitigirwo ciana for example ciana icio ni itecekaga no mutumia agitigirwo amekaga sure ciana icio ciake ni cia faulu maisha-ini na ona guku bara ndungimenya ciana muno cia single mothers ni ciokoraga ciana maundu maria manene tondu urerio rireragwo naguo cikoragwo cionetio umenye we mwana wakwa niwe mwihoko wakwa no single father athire oguo ni ahikanirie athire oguo ni atwikire single father ringi akahikania ringi single father single bush ni guo toguo horo single mother ni kindu gia bata yes rwimbo ruru ukurwandika ri na muoroto waku ni uriku hari rwimbo ruru ri ndarwandikite ketuge ni tarastia ngiamba ngirega kuru record nduka ngiruthondekaga oguo orasti yo ri da record ri ndatigana naruo ndoka da shoot video tukiambiriria muico wa mwaka ucio ungi ndu ndiracokire kuru release o riu January na andu mararwenda muno yes rwimbo ru ni rukoretwo rugigethie na njira nene muno kuria TikTok ruru rwa single mother yes na apart from uhoro wa rwimbo ruru ri ndakena guturaria nenda-ini ri kwina ndeto ikoretwo igitrend kuma muthenya wa iyo igie aini hena aini ana hau gabere na aini ana mahinda maya marako maikana ringi ta mena challenges fulani mako makigerana gwa kundu nginya kuratuika ni magutwarana nginya ringi magoti-ini niki maoni maku ni mariko megie ndeto eno uhoro ucio ri reke tuge nie mwenyewe ni urandura tondu ndita muini na ni njikarangite wini-ini na andu aya othe ri athitangani
no njuge nĩ arata akwa tondũ tũkĩrĩ industry ĩmwe na harĩ ũndũ ũngĩ ũtoĩ niĩ ndĩ producer toguo nĩ ndĩ studio andũ no ndĩmarekondaga anake acio athuri aya no rĩu haha hena problem ĩmwe wa mbere kĩrĩa fans citiramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na ũmenye o mũndũ aigua ũhoro rĩ akinyagĩrio ũrĩa ũngĩ ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ĩrĩa twari ũhoro wa copyright rĩ copyright nĩ kĩndũ kĩho nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire niĩ ndĩ mũini ingĩina rwĩmbo rũu rwakwa rwa single mother rĩ nĩ kũrĩ rights ciakwa na nĩ kũrĩ mĩhaka yakwa nginya nawe ũrathikĩrĩria nĩ kũrĩ mĩhaka yakwa nginya andũ a TV nĩ kũrĩ mĩhaka yakwa nginya ya online kũrĩ ũndũ ũtangĩka na rwĩmbo rwakwa Facebook na kũrĩa kũngĩ TikTok icio kũringana niĩ nĩ ndegete rĩu tũke haha nĩkĩ kũrathiĩ na mbere haha harĩa athuri mainĩte tene arĩa ona niĩ no njugire nĩ aciari akwa ona okorwo matikĩrĩ rĩu kũraihu na niĩ ĩkĩ wĩini no rĩu thĩna ũrĩa wĩ haha rĩ na wanake aya nini rĩ nĩ maroka magakora rwĩmbo rwarĩ rwega no rwĩmbo rũu andũ matiarũmenyire akaruoya akambia gũperformaga kũndũ okorwo nĩ kũrĩa ara entertain andũ agaperformaga na ngita ĩmwe na akahũra wega gũkĩra rũrĩa rwarĩ original na andũ makoya clip kau magathiĩ nako magatwara YouTube magatwara ko nyamu ĩgĩka atĩa rĩu nĩ ta meno rĩ ũgakorwo anake aya rĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩ gĩkirwo biũ rĩu nĩ kĩhuanire ti matiretigĩra ene nyĩmbo na ti kwenda kwao ingĩtua kũrio nĩ kũrigwo matiũĩ ta rĩu nawe we mwenyewe rĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ watho fulani ũngĩhĩtia wĩkore mahĩtia-inĩ mau anake aya matiũĩ nĩkĩ mareka na ingĩtua kũrio thiĩ ndĩkĩtie ũhoro ũcio rĩ ene nyĩmbo ici rĩ no nginya ũngĩturwo ta rĩu tuge rwĩmbo rwakwa rwa single mother nĩ investment yakwa nĩ meciria makwa no igua ndathire naruo ta mwaka mũgima ndĩrũthondekaga nĩ ruoka wona nĩ rwega we nawe waina wekĩra YouTube wa mbere nĩ ũhĩtĩirie wanyita no rĩu niĩ ndingĩambia gũthiĩ igoti-inĩ itambĩte gũgwĩta ngũtũmanĩre na tondũ nyinyi nĩ moru rĩ nĩ ũgũtũmanĩrwo na mwanake ũcio akũrie tondũ nĩkĩ nĩ wagĩrĩire kwamba kũmwĩciria mũno mũtũmĩre mũndũ very close ona no ũmũtũmĩre mũndũ ũĩ watho ũmwĩre ta thiĩ wĩre mwanake ũcio arute nyamũ icio YouTube kana oke tũiguithanie na ti hĩndĩ ũhoro wambĩrĩria Wanumani yambia kũinwo rĩ nĩ mũndũ ta Salim Junior rĩ kũrĩ o macira magĩire no nĩ macirirwo nĩ athuri ta Kamaru na magĩthira inyuĩ mũtiamenyire nona no rĩu haha rĩ we ũrokĩra ũrona kũrĩ andũ othe tiega thĩma ĩrĩ andũ othe kũrĩ andũ marenda gũtonga na kaũndũ karĩkũ tondũ kuma rwekĩrwo rĩ ndaririe areka rũthiĩ mwaka rorete mwaka wa kerĩ nĩguo raiga waire rwĩmbo rwakwa nĩkĩ endaga akahota gũgũthita ũndũ ekũhota gũkũhatĩrĩria etie kĩrĩa ekwenda hĩndĩ rũthire no naguo rĩ Ngai nake njuge ndakũmaka yore kũrĩ hinya wa Ngai tondũ ũngĩrega kũhũthĩra ũngai mũno rĩ mbia ona no ũneo no nĩcio wĩiguaga Gĩkũyũ gĩkiuga cia werere inoragia itina rĩmwe hau ngwaria cararũkũ toguo nyamu ĩkĩneanwo andũ arĩa magĩthita anake aya rĩ kũrĩ mena high expectation arabu ngwĩre kesi icio ti icio igĩrĩ ithatũ mũraigua kesi icio nĩ nyingĩ toguo ndageria kũrora niĩ ndĩta mũkũrũ wa imwana ici rĩ kuona rĩu tũngĩambia tũcira tũu rĩ na gũthogothana kũu rĩ mbeũ itũ ya wĩini wa Gĩkũyũ nĩ ĩgũkua tondũ mũngĩnina ka generation kamwe ka mĩaka ta ĩrĩ he gapu ĩgĩaga gapu ĩyo yagĩa rĩ music yanyu nĩ kũgwa ĩgũaga ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ Moi ahingĩte andũ kũina freedom ya kũina hĩndĩ andũ mahingagĩrwo nyĩmbo Kariuki wa Kĩarũtara hĩndĩ Andemethio na Timo na moragĩra na gũkũ Uganda nĩ ũrĩa kũhiũhire gũkũ he gapu yagĩire tũkĩhetũkwo nĩ ikamba kĩ music na ũngĩgeria kũrora music ya ikamba nĩ ikoragwo na andũ mena mĩtwe mĩega na andũ disciplined no kagapu gaka rĩ aciari a music mwambire kwehera magĩcoka magĩkora
andå nä mateire raha na haha nä ho å rona nginya wanumani cikarä ire athuri aya maranegena atä o matiheagwo ndaci makaine anake aya nä o mathiaga kå ina athuri aya gwathogothana-rĩ nĩ maremirwo nĩ kwĩ maintain gũkorwo atĩ na bendi njega andũ angitega gũkorwo marĩ atheru yani gũkora andũ perfect toguo ũgĩkora toni ĩkoretwo na irabu kahinda karaihu-rĩ ũgakora weta andũ acio-rĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkinyire kũinwo nĩ ũraigua anga mũndũ ũmwe wa ngita ndarĩ kuo anga kĩ backup ũrĩa ũkũinaga nĩ arĩirwo nona makĩaga discipline no rĩu anake aya mekuo-rĩ anake aya nini ũrona-rĩ mwanake ũcio nĩ smart kuma hakiri mwĩrĩ wake arrangement sawa toguo nĩ ũgũkora mwanake ũrĩa nĩ ekuona wĩra mũingĩ gũkĩra bendi ĩrĩa tondũ bendi ĩrĩa nĩ yaremirwo nĩ kwĩ-organize mũndũ ũrarĩ tu na bendi ĩrarĩ organized nĩ mũtigaire John Demethio no ũcio rĩu nĩ ageretie kũ maintain ũgakora mũndũ ũcio mĩaka ta 20 ndaci ciake ciakoragwo ci njega no kwa mweguo nĩ gwĩthiĩ thũke-rĩ 90% nĩ ciĩ sawa no rĩu he kahinda gakinyĩte ũgakoraga ainia wamwĩta ndaci 10 ithathatũ nĩ athogothanirie so ũgĩkora athuri aya nĩ maga wĩra nyĩmbo iria ciao-rĩ ikĩaga cama to tarĩu ũngĩkorwo wĩ cambiki wakwa njĩtwo Ngaine Nyĩrĩ nginya Nyĩrĩ ndĩ mũrevi kana group yakwa andũ amwe nĩ arevi andũ arĩa Nyĩrĩ mũndũ ũtũrĩte ahete gĩtĩo ũnjeteire anyone mũndũ ũcio ndakua ngoro nake mwene kĩrĩa mũkawa ndangĩgwĩta rĩngĩ nĩguo haya nĩ hoka kĩmwana kĩna ngita ĩmwe gĩtirĩ na goro nĩ mũndũ smart mũndũ wĩna itĩo tondũ nĩ arona future gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũcererwo nĩ gũtonga ũngĩcererwo nĩ gũtonga-rĩ wonaga andũ aya angĩ marĩ oru toguo ũgĩaga na machungu tondũ mĩaka ĩrĩa ũngĩathũkũmire ndwathũkũmire ũngĩrora rĩu athuri acio aingĩ-rĩ ti aingĩ mahotire gwĩbanga nĩ ũrĩa kwarĩ nona gũkorwo ũguo arabu nĩ marĩ na siasa ciao cia gũkorwo matendanĩte ũngĩrora imwana ici ũrĩa irathondeka event ciacio gwĩkorwo nĩ niĩ ndĩna lounge ndĩ kĩmwana kĩu ici ingĩ ciothe igagũ support nanyita na ciaragia kiugo kĩmwe arĩa mangĩathire mathiĩ kũndũ kũmwe no ũrĩigua haro ya wenyewe kwa wenyewe so ona tũgĩũkaga copyright cia ngona andũ hena problem ya andũ aya matia he handũ morire na rĩu ũhoro ũyũ ũngĩreka kwario-rĩ rĩu ningĩ tũgũte generation ĩngĩ music-inĩ niĩ nĩ kweherera ndĩreherera bathi ciganagĩra macako nĩ gwĩka atĩa kweheranĩra cingĩkuanĩra ciothe nĩkĩ nĩ thĩna ĩrĩa yathũka-rĩ ĩyo ĩkagucio ĩgatwarwo garage ĩrĩa yonire ĩkarũgama ĩgabokera andũ ĩgathiĩ Gĩthumo ĩgatwara ĩrĩa angĩ kũrĩa gũtwaraga no mũtingĩkiuga inyuothe-rĩ mũikare kĩwanja thukuru ngũria atĩrĩrĩ korwo ciana itithongaga-rĩ stand one magathiĩ tu nĩguo arĩa marĩ 8 makaima 7 ĩkaingĩra ũguo-rĩ thukuru no ciganĩre andũ ona mawĩra mothe wathiĩ gwa thirikari no nginya andũ amwe makaritaya nanyita maritaya-rĩ makahe another generation ĩrĩa ĩna hinya toguo rĩu niĩ ndingiuga ndĩ Kĩmani atĩ ũndũ ndainaga Paroma 2011-rĩ bado ngũrime-inĩ ũguo rĩu niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo njehereire nake mwanake ũngĩ eke atĩa nake mwanake ũyũ-rĩ ekana kanini-rĩ aiguaga Paroma oka-rĩ rwĩmbo rũu tu no arwendete toguo athiĩ ndaci-inĩ no arĩhũra athiĩ ũguo-rĩ nginya konanga rwĩmbo rũu no nyone naruo mbeca nyinaga wega gwĩ Kĩmani no to ndakuũkĩirwo kũmenya agĩire gũka kũrĩ niĩ anjĩre Kĩmani rwĩmbo rũu rwaku nĩ rwendete no ũhe mwĩre no ngũhe thiĩ woya agreement ũke ngũcaine nĩ ndakũhe kĩrĩa copyright ya rwĩmbo rũu mĩaka 3 yathira-rĩ rwĩmbo rũu no rwakwa rĩu anake aya matimenyete atĩ no wĩke ũndũ ta ũcio na niĩ ũrĩa ũngĩngora rũciũ anjĩra ndĩrenda rwĩmbo rwaku nĩ micaga egũka ndĩmũcainĩre free ndĩmwĩre ndĩmũthikĩrĩrie ũrĩa arenda na rwĩmbo rũu ndĩmũrore we mwenyewe kana nĩ rũkũmũteithia kana no kwenda arenda kũhũthĩra ũru ndĩmũcainĩre mũndũ ũcio athiĩ ageteithie so rĩu na wanake-rĩ nyingĩre mwena wao nĩ marahĩtia tondũ rĩu kũmwe nĩ kũrũgĩrĩra ndũngĩoya nyĩmbo cia mũndũ 3-4 ũtukanie hau wĩkĩre YouTube wekĩra YouTube-rĩ mũndũ ũrũ wake na rũrĩ kũu-rĩ rũrĩroragĩrwo nũ
nĩ tokore mũndũ thoko-inĩ yake nyanya ciake irarĩ cia ira nĩ hohu kidogo we nawe ũke na ciaku fresh ũmwĩre akweheherere wĩige ciaku hau egũgĩtĩkĩra atĩa na andũ mekũgũra kĩ ciake na ciaku irahohete nĩ kwaga andũ ira toguo ciaku rĩu itingĩgũrwo so kwĩna maũndũ twagĩrĩire kũrora na njĩra ciothe tũtikarore na mwena ũmwe no njuge mũthuri nĩwe ũtaraga mwana no ti mwana ũtaraga kĩ mũthuri toguo athuri nĩo magĩrĩire gwĩka atĩa kwĩra ciana ici rĩ ũũ mũreka ti wega first warning na mamera rĩ mareke ona ithuĩ gũkũ social media tũmenye atĩ mũndũ ũcio nĩ araheirwo warning eherie nyĩmbo cia mũndũ cia Kĩmani wa Turako kĩ YouTube ena kĩũria hau ingĩenda kũũria tondũ mostly nyĩmbo ici rĩ nyingĩ ona ti aya rĩu magĩcinaga mekĩrĩte YouTube nĩ okora mũndũ ũcio na handũ ra perform kĩrabu ĩkarekondwo live performance ĩgekĩrwo YouTube ona ti record nĩ live performance hau naho hathiaga atĩa haha harathiĩ atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo rĩ we nĩwe wagĩrĩire we mwene rwĩmbo rĩ wĩkĩre tagwo copyright kĩrĩa rwĩmbo-inĩ rwaku rwakinya hau he rwaku rĩ nyamũ ĩyo nĩ kũhora ĩhoraga wanona ũguo ũngĩkĩra kĩndũ music yene nĩ kĩkaga rejectaga bas kũrĩkorwo nĩ ĩrakĩrenga rĩ kũrĩkorwo we nyamũ ciaku nĩ wĩbangĩte wega rĩ citingĩka atĩ citingĩkĩrĩka kũu no ũmenye kwĩna imwana ingĩ at the same time irathiĩ studio ciathiĩ studio rĩ ikarekondi nyĩmbo ciakwa anyita igathiĩ igekĩra gabica kao na agekĩra hau for sijui entertainment yanga andũ namba cia thimũ contact ũguo agekĩra rwĩmbo rũu views no irathiĩ na mbere advert no irathiĩ na mbere revenue irathiĩ akaunti-inĩ yake niĩ nĩ niĩ ndakomposire rwĩmbo ngĩina we woka tu wa kobia wa kopĩra nĩ ta ũrĩa twaheagwo homework thukuru mũndũ agathiĩ ageka we nawe ũgoka ũkamũhe ngobia wanyita nĩ ũndũ ũcio ti mwega tondũ kĩndũ kĩu ti we mathĩna maya rĩ ndũkuona ta marakorwo magĩcangĩrwo nĩ twakorirwo tũkĩmigrate kuma kĩrĩa-inĩ tũgĩũka tekinoronjĩ-inĩ aini ya hau gabere makaremwo gũkĩiyũkia tekinoronjĩ ĩno na njĩra njega ko atĩ matirahota gũteithĩka tondũ mangĩmĩhũthĩra wega no ĩmateithie nginya gwĩkĩra nyĩmbo icio ciao ĩtagwo content ID atĩ rũgĩthakwo ũguo mbeca irathiĩ kũrĩ o rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ if ta rĩu ingĩkorwo ndirenda gũtwara macungwa makwa thoko rĩ nĩ we ndwagĩrĩire kũmaiya tondũ niĩ ndirathiĩ thoko ndiratwara haya ingĩigua ndikwendia rĩ kĩndũ gĩakwa rĩ nĩ gĩgũikara ũguo ngakĩendia thutha wa mĩaka mĩingĩ rĩ we ũroka gũboci nĩkĩ atĩ we ũnyenderio rĩ ta rĩu tũrore rĩrĩ for example tũgerie kũrora ũndũ ũrĩa rĩ tũrore Firirinda nĩguo rwĩmbo rũu rwahitire after 30 years nĩguo na nĩ bahati ya ruo nĩkĩ gũtirĩ mũndũ waruonete harĩa mbere akaruoya akarũina na design ĩngĩ rũkahitĩra kũu rwahitire tondũ andũ matirũĩ na nĩ rwega tuona no ũkore niĩ ndaina rwĩmbo ũmũthĩ ona single matheo thaa ici rege kũhiti biũ no thutha wa mĩaka ĩngĩ 60 rĩ mũgoka haha ndĩ gathuri gakũrũ rwĩmbo rũrĩa twekaga atĩrĩ tũrona nĩruo rĩu ningĩ rũroiga nona no bado no rwandeithia no rĩu ndũngiuga atĩ tondũ kĩndũ gĩakwa nĩgĩkururirie kwendia rĩ woe we ũthiĩ ũkendia no ũrĩe no ũke tũgĩe na agreement kĩndũ gĩkĩ reke nyine ũũ tũrĩage 50-50 anyita tũthondeke kĩ akaunti ĩmwe mbia igathiĩ gũkũ gwaku 50 na is 50 rĩu mũthuri ũrĩa nĩ kũrĩa mũciĩ ona aigua rũhitĩte gũkũ ta imagine mũthuri ũcio athiĩte magũrũ kana akuĩtwo nĩ gatuthi na gũkũ gĩcagia rũgarũgĩtio rwĩmbo rũu akarũigua rũinĩtwo mũno kĩrĩa-inĩ nginya ũyũ mũkuĩte na nduthi ndoĩ nĩ rwake na athuri acio hĩndĩ ĩrĩa marekondaga nyĩmbo icio nĩ marĩ ya thĩna mũingĩ mũno wakoraga mũndũ athũkũmĩte mĩaka 3 nĩguo rekondi kĩ nyĩmbo igĩrĩ thani mwena ũyũ na ũyũ we nawe wathiĩ hau YouTube warũ download wandĩka wathiĩ waingĩra studio warĩha tũbia tũnini waima na rwĩmbo so hena problem no rĩu nayo problem ĩno ũrĩa agĩrĩirwo gũcũvwo rĩ ti nĩ ũhoro wa magoti ti ũhoro wa haro aca nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũndũ ũyũ ũrorwo wega ũrorwo wega athuri aya rĩ manyite anake aya marie nao na matige kwĩhũra gĩthũri tondũ reke ona ndĩmere ũguo mũreka ciana ici cianyu no gwigekwo nĩ ya mũreka
tondu umenye cianyu nacio igabuata oki oaya onokorwo ti ciaku cia muruguo kana cia muiritu waku. Tugithi na mbere rĩndĩ teno nĩ ikoretwo ĩgĩtamba mũno na kũringana na comments iria andũ marakorwo magĩikia maraiga atĩ hena rĩtwa rĩrakorwo kũgeria rĩkĩhũrwo. Hihi wendetwo ĩno ũramĩiyũkia na njĩra ĩrĩkũ? Okay, thĩinĩ wa social media rĩ o mũndũ eciragia ũrĩa ekwenda na ona mũhũrwo rĩ no eciria ũrĩa gwĩka atĩa ekwenda. Ta rĩu ona ũngĩona mathĩna makũingĩhĩire mũno rĩ rĩmwe nĩ wonaga tarĩ ng'ania, rĩmwe nĩ wonaga tarĩ kambuni fulani okorwo mũrutaga neno ndiũĩ mũno no niĩ ingĩrora rĩ onokorwo kwĩna maũndũ mau bado maraingĩra rĩ haha hena mahĩtia meho no gũkorwo hihi na ona gũgĩkoragwo rĩ ndirona kĩhumo kĩu wega even though nĩ tũkũmenya ona ũngĩtũra wĩkagĩra maũndũ nduma-inĩ mũthenya ũmwe tu no ũkaimbũka. Toguo no gũkaimbũka kana andũ aya nĩkĩ nĩ he mũndũ wĩ behind marĩtwa maya. At the same time anake acio nĩ ndĩmoĩ othe na ĩrĩu anake acio othe me music-inĩ ũhoro ũcio ndiratheria mbica ĩyo ndiramĩtheria atĩ he mũndũ ũngĩruta wĩra ũcio akĩenda kũhũra rĩtwa. Arabu ngwĩre ũndũ ũngĩ the more ũrahũra mũini rĩ kana cerebu rĩ nĩguo ũmũheaga mileage. Tha icio ũngĩambia kũhũra rĩ ũmenye niĩ nĩ gũtrend ndatrendi andũ mende kũmenya Kĩmani nũ haya makore Kĩmani nĩwe wainĩte Paroma ũgakora nĩ ndĩra gain hinya. Toguo reke tũtige ndeto icio cia atĩ nĩ ng'ania rĩ andũ nĩ matigane nacio reke okorwo nĩguo rĩ ũhoro ũcio no ũkwĩumbũra. Ĩni mũthenya wa ũmũthĩ Pastor Ben kana Kĩengei nĩ andĩkire thĩinĩ wa social media na kwa njĩra nguhĩ erethera atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrahũra na kĩenyewe na kwĩ mũndũ wakiugire atĩ mũini aninagwo nĩ mũini. Hihi no twende tũmenyithie kũringana na ciugo ici rĩ nĩ ũrona ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrakorwo rũkĩgeria kũninana thĩinĩ wa industry ya ũini? Haya nĩ sawa kĩrĩa rĩ mũini rĩ angĩaga kũninwo nĩ mũini aninwo nũ akũninwo no mũini njũria nĩkĩ ta rĩu ithuĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ wĩ wa media nĩguo ũngĩaga tiga andũ a media mangĩkũnina rĩ we no ũninwo nĩ atumia a thoko anga ũngĩninwo nĩ andũ a matatũ ndũngĩninwo nĩ andũ a mbucĩrĩ. Mũndũ aninagwo nĩ arĩa mũrutithanagia kĩ wĩra na mũndũ arĩagwo nĩ mũratawe. Ona Jesũ karĩirwo nũ arĩirwo nĩ arutwo ake. Toguo mũndũ wĩ hakuhĩ nawe rĩ nĩwe ũkũrĩaga. Na rĩu rĩ kaĩ mũini hakuhĩ nao mũini ona nona mũthuri na mũtumia nĩwe ũrĩaga mũthuri kana kĩrĩa ũngĩkaigua mau makĩcĩci maya moru mũtumia nĩwe ũrĩaga mũthuri kana mũthuri akarĩa mũtumia. Toguo na mũini arĩagwo no kĩ no mũini ahenagio no mũini ahĩngĩcagwo no mũini aingĩ mahikagio no aini. Toguo kĩu nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Nona ciana cia ma-MP ithũkanagĩria maica o cia ma-MP. Ngurubu ya Dynasty nĩ ya Dynasty ciana cia Hacũra nĩ cia Hacũra. So niĩ ha mũini arĩagwo nĩ mũini rĩ niĩ no ingĩthũkĩria mũini mũrata wakwa na mũini mũrata wakwa no ũngĩthũkĩria. Ona niĩ ndiagĩte kesi icio cia gũkorwo mũini mwenzangu rĩ he handũ athogothanĩria he handũ ajambĩria wĩra waga. Toguo ndarĩo no mũini. Toguo ũguo rĩu maraiga rĩ nĩ maige no rĩu kũu nĩ gwĩcokera. Hau hatirĩ ũndũ maraiga atĩ mũini arĩagwo nĩ mũini noguo. Na rĩu rĩ kuga nĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ tũrarĩana rĩ noguo tondũ ta rĩu niĩ ngĩina hũria ngita akwa rĩ no Gĩkũyũ Kosina no Gĩkũyũ arata akwa arĩa tũinaga nao no Gĩkũyũ. Toguo Gĩkũyũ no gĩkĩ atĩa no gĩkĩrĩane no Gĩkũyũ kĩo kĩenyewe nĩ kĩrĩanaga mũno gũkĩra kabira ici ingĩ. Na kĩrĩanagĩra kĩ Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. Ta rĩu nona tha ici ndirĩ na thũ na mũndũ to gũtirĩ rwĩmbo ona rũmwe rwakwa rũhitĩte wanyita. No rĩu kũngĩhiti wega rĩ ta tuge single mother ĩyo rĩ ĩgĩe ngumo biũ rĩ nĩ ndambia kũgĩa thũ cia arata akwa aini. Tondũ he mũndũ rĩngĩ ũrandoraga ũguo akonanga he handũ ndakinya na ndonaga ta ingĩkinya hau kana onete ta material ciathirire ndingĩina kĩndũ kĩngĩ kĩega. No rĩu ũndũ ũcio no ũninirwo na rĩrĩ we wĩ mũini kwanja these youngsters mamenye kĩrĩa mamenye mũrata ũcio wĩ nake hau rĩ no we thũ yaku. Toguo ũkĩndira na mũndũ ikara nake wega
na reke amenye atiriri ni umenyaga no akunuhe Tuka kurikiria ri ngundawariria aini aria haria gabere kiugo kimwe na anake aya marakina ndumo ici cia matuka ni marahurwo ketwambiririe na anake ni anake ngumera atiriri tondu anake amena energy anake amena hakiri njega anake agutiri undu matangihota kuwikira maingire studio matige othayo ithuĩ tukirekodi nyĩmbo ri na haha niho utiganu urokira ri ni ndathi ya studio na nyĩmbo 10 anyita o thikũ ici marathie na basi imwe na chorus maihuragiririe basi icio ingĩ kũu studio ndina studio niĩ mwenyewe na nĩ ngionaga ũrĩa gũgĩthiaga nĩ magerie okorwo nĩ kũrekodi ri yes kũrekodi nĩ kũhũthagĩra mbeca but take time ukaruta kĩndũ kĩega o rĩmwe no urute maita maingĩ na ndiũrĩa ingĩhota kũmaiguithia ndĩmere atĩrĩrĩ na ndĩmahe for example njega niĩ mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na Ndemethi ũngĩmũhe wĩra mĩkawa-inĩ rĩ gwakwa rĩ mũndũ ũcio nĩ ndamwandĩkaga o mweri rita rĩmwe kana mweri weekend igĩrĩ thikũ igĩrĩ mweri na kĩndũ mĩaka ta 5 na ndarĩ aina rwĩmbo rwene tiga o rwĩmbo rumwe rwa mwarimũ James Mbũgua aimĩraga naruo kĩwanja nanyita mĩaka ĩyo yothe nyĩmbo ciene ndarĩina na iria arainĩte ira ndangĩcokera ũmũthĩ nake ũhoro wa kũrekodi mũthuri ũcio arĩ mwandĩki nyĩmbo kwandĩka biũ na kũrekodi biũ no nĩwona matirenda batirenda kũnoga kũu oso to nginya wandĩke nyĩmbo na andũ mati understandaga ũguo tondũ ningĩ ũcio nĩ ũhoro ũragia andũ music no wandĩkĩrwo wĩine no ume na idea une writer akwandĩkĩre mũrĩkanĩre we ũthiĩ wĩke atĩa ũrekodi rwĩmbo rights cituĩke ciaku na wagĩa na nyĩmbo 20-30 rĩ rĩu we wĩ mũndũ ũngĩthiaga ũgetwo ũkaina nyĩmbo ciaku ũkaina ona nyĩmbo iria ũngĩina nĩ cia na gũkũ nja mabũrũri mangĩ ma na gũkũ nja to nginya wĩine nyĩmbo cia andũ aya mararehe thĩna rĩu mwekaga atĩrĩrĩ tondũ wĩkũrie rĩ ũkũragia mũndũ ũngĩ anyita tu no ngithi kwĩ mũndũ ta Kariuki kĩa Rũtara ndangĩcokera rwĩmbo rwake wathi nĩ kũina nyĩmbo ciake theri wathi gwĩkĩgia wathi kwĩna inia angĩ mena kũrũga mena nyĩmbo ciao no nĩ kũrekodi toguo nĩ matige kwĩgwatia atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka tondũ ona anake acio maina rĩ twaigua maina na rwĩmbo rũkahiti no kaigua nĩ rwega na nĩ kĩndũ kĩega tũcoke tũthiĩ kũrĩ athuri aya wanamuziki aha kabere nĩ njũĩ nĩ mũhĩtĩirio no mwana ndegũkĩhĩtio gũthe na kĩbũitu tafadhali ciana ici no ici citũ na kĩhĩ gĩaku kana kairĩtu gaku rĩ gatingĩũka koe kanyamũ kanini hau ũgaitĩrĩrie maĩ mahiũ reke ithuna ici citũ rĩ ona tũkĩrakaraga tu na tũririkane rũru rĩ rwa njogu rĩ njogu ici nyanake ingĩneneha ĩrĩa ngũrũ nĩ kwĩyeheria yeheragia ĩgathiĩ kando nĩ wĩtagwo ya nduĩki kĩiguaga kwĩ mũrũthi wa nduĩki ũgakora mũrũthi ici nyanake ciakũra iria cirahota kũhĩtĩra atumia ĩno nĩ kweherio yeheragio ĩgathiĩ na kũu nĩguo ona gathungura rĩ karĩa ĩika no ti ikare hau nĩ ĩkũrire na no ĩrang'ang'ana na imwana toguo rĩ mũthuri akũra nĩ acoke thingira reke anake marute wĩra tona mĩaka yake ya wanake rĩ nĩ ekire atĩa nĩ arutire wĩra reke tũkamwĩtaga mũciĩ kana tũkamwĩtaga wĩra-inĩ ũngĩ wake tũgĩthiĩ tũkĩenda kĩrĩra tũkĩenda ũke twĩririkanie zilizopendwa yani reke tũmakue kĩngogoyo kĩu atĩ music yao rĩ nĩ ithuĩ tũramĩtia nĩ macambiki maramĩtia no ti atĩ kamwana kanini kararũa na mũthuri wa mĩaka almost 70 stage atĩrĩkangia kũina nyine mũthuri ũcio agĩrĩire oka hau akaorganize-rwo kĩndũ kĩega andũ arĩa angĩ rĩu tũkũingĩrĩra nĩ andũ a me mĩkawa-inĩ inyuĩ mũheaga anake ana athuri a kĩrĩa rĩ wĩra rĩ balance ya andũ aya athuri ageragia iyo no korwo nĩ mweri rita rĩmwe rĩ mũkahe mũthuri ũmwe akaina no ti gũkoragwo no anake atheri no anake atheri nĩ tũmaririkane tondũ no matũkũrĩtie tũcoke redio-inĩ nacio redio citũ
cinyite andu aya uria kwagiriire mwana kiina karwimbo ri geri kumuhurira tondu kunuku niku problem iria nene ri mundu utari na hinya ni hinya muno kuhurirwo ki rwimbo toguo na kia marakua ngoro niki ni rekondi atwara radio-ini kahurwo rimwe ri gagakuniko tugerie gwika atia kugia na time yao ni tugerie kumeka interview nyingi biu ni tugerie kumateithia onoko ni TV ona inyue riu ethai ana kiacio wakora kamwana kiono kwarinie karwimbo kamwe mwethei geri kumu market tondu uria ura market ni kugia na moraro ya kurekondi nyimbo ingi na ni agatuika mundu tondu ni ndirona atiri mundu ari hitaga na nyimbo igiri mama akona mbeca akagwa ucio agathira ndari nyimbo ingi ni igiri ucio ngi nake okakaina rumwe rugathira no mangiina nyingi ri nitugutura tuthikagiriria yes na ngakenio ni uhoro ucio na mwathani agocwo tukirikireria ri areria single mothers kiugo kimwe riga ni hoturi ni nguthirite no rito ndaigua single mother ari ndacanga mukaringi ni single mother ndirenda kumwira thengio ngai amurathime na ndikariganirwo ni inyue ati no munjukirie na wiki imwe na andu matimutamburaga beziragia ati no ndumia hiukaga we ndazogire kuona andu acio ni ahio ngai amuteithie muno na mutikanoge muforo guo muraforo muthie twikire jamu kuria YouTube na kuu nikuo ndeithikagira andu aitu hinde mwathie kuu ni guteithika wathie kuu tu wa subscribe ukamenya he kindu wahe riria wathi kuu wa view rwimbo wa like ukamenya he kindu wahe ona gwikuru ndungihota kuhe mbia icio ciiragwo makiri na ndwi unjikiire uguo na ugashia kanyamu kau nie ndi sama muno riria wekaga challenge TikTok undeithitie muno mama miwitu undeithitie biu thengio ndikimamenyithio reita atia thini wa ngenda ciaku cia tikuririkana ritwa aya kiria-ini Facebook njitagwo Kimani wa Turako Big Kim twathie Instagram otaguo Kimani wa Turako twathie nwegetaga itagwo Twitter kana Twitter no Kimani wa Turako rege tuge handu hothe ni Kimani wa Turako nayo namba ni weno na muno single mother munyite tondu muranjuria muno kuria TikTok ni 0724 825 670 0724 825 670 na no unyandikire message kuhura no kuo tangihura utuku muthenya ndi sawa utuku no unyandikire WhatsApp na ni ngugucokeria uria wothe ukinjurio no gikorwo ni thina urenda nguteithie ni nguguteithia ari ngihota igawike marketing ni aya arabu ri ngirikia biu ri ni nie mwene Big Kim Studios na Big Kim Studios ikoragwo Zimmerman Big Kim Studios ni ikoretwo ikirekondi aini aingi agikuyu na ni tukoretwo tukiruta quality music by the way ugithikiriria nyimbo cia Muigai nyimbo ta cia Kigia Ndemethio Mburu wa Ndemethio Kuruga Njiko Salimu Yang Rua uguo tuthiete andu aingi piu ni turutagira andu kindu kiega na wahura thimu yo ndaheana hau wanyita tu we umenye ni wa rekondi na ni bado no tugufundithagia nginya kuina kuu tugakwandikithia nyimbo na tugathie na mbere na maundu mau mangi thank you wow twakira muno kwaranĩria nawe na akokikiarĩrĩria mafans maũndũ maragĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria aya thank you muno mũroreri wa Kikuyu Trading News tũkwaranagiria na Kimani wa Turako ũũ nĩ ta our dad music-inĩ tũkorwo twĩkĩrĩria maũndũ maingĩ karwĩmbo kau ga single mother debate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ ya aini a hau gabere na nginya aini a mahinda maya ithuĩ tũtikĩrĩ na mawoni mangĩ ũngĩkorwo na mawoni no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra mwena wa comment section and until the next time bye bye